Tallman. Yes sir. Nĩ mũndũ mũraihu makĩria mena Wangechi of Kariuki. Yes. Wĩra nĩ wĩra. Nĩ ũguo ũcio. Rĩu mũtũtware thitima-inĩ. No nginya. Tũgũtwara thitima-inĩ na mwanake ũyũ na nĩgetha twĩre thitima arĩagĩra ha, na hihi mũndũ ũngĩenda kwambĩrĩria kawĩra ga thitima angĩambĩrĩria ha. Nake. O Karibuni sana. twetereire nake Nyoro agĩkorwo akĩhĩtithio. Exactly. Ĩĩ, good morning. Nĩ ikereka rĩa mũico na rĩa mũthia rĩa wĩra nĩ wĩra, na ũmũthĩ twĩna Wawerũ bundi wa thitima, na nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ, we wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu rĩ, ũngĩambĩrĩria kawĩra ga thitima ha, na hihi nĩ kamũheaga gĩa kũrĩa oro mũthenya? Good morning. Morning, Wangechi. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru, mwana witũ. Ĩĩ. One. No ũraraiha. No ndĩraraiha. Ĩtagwo in beauty ladder. No nginya mwathani akorwo ahete kathĩ gakwa nĩgetha ndoka ndigagĩkũrangĩre itĩ na metha na andũ ciothe. Rĩu we wetwo ũcenjie bulb, njiguaga andũ metanaga mũno ahiki macenjerio Mũno mũno. bulb. Na nĩ twendete, nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩ mũrĩhaga wega, tondũ nĩ mwĩtigĩrĩte gũkua. Okorwo kwĩ andũ metigĩrĩte gũkua, nĩ airĩtu. Na ũgakena mũno. Na ngakena mũno na Matigakue. ndĩtĩagĩra matigakue tondũ nĩ a bata mũno bũrũri ũyũ. Mangĩthira, ndiũ tũngĩikara atĩa. Wetio we wetio wetwo ũcenjie bulb nĩ one one. Nĩ one one hau hau. Ĩĩ, ndũkĩmageithie, maririkanie rĩtwa rĩaku nĩgetha twambĩrĩrie. Mwĩroreri wa Kameme TV, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Wawerũ wa Ng'ang'a, no gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV manjĩtaga Wawerũ bundi wa thitima kuma Kasarani, na wĩra ũrĩa ngĩrutaga nĩ wa thitima, niĩ ndiciĩtigĩraga. Nĩguo. One. Wawerũ rĩ, nĩ Ĩĩ. mwana wao na aciarĩirwo kũ? Wawerũ nĩ mwana wa mũtigairĩ atigairĩ Jane wa Njang'ang'a na John wa Ng'ang'a. Njiarĩirwo itũra rĩa Ndũma haha mwena wa Kikuyu, ngaciarwo na ngarererwo kũu, ngacoka ngathiĩ thukuru wa Ndũma Primary School, ngarĩkia Ndũma Primary School, ngathiĩ mwena wa Thigio Boys, ngarĩkia Thigio Boys, ngacoka ngakĩambia tũhacu tũnini ũguo. Ala. Ngacoka ngakĩjoin Kamĩrĩthũ Polytechnic, nĩkuo nderutĩire wĩra wa thitima. Aya, ĩĩ. Yeah. Kamĩrĩthũ ĩkoragwo kũ? Kamĩrĩthũ ĩkoragwo wahĩtũka Rironi, he handũ he ga stage ke hau next, ũtanakinya harĩa hetagwo Kwambĩra. Ũingĩraga na hau gĩcagi, nĩho cukuru ũcio ũrĩ wa Kamĩrĩthũ Na wĩ Polytechnic. smart mũthemba, ndikuonete wĩna tũgoti twa molda. Thank you. One no nĩ tũkĩcambagio mũno tũgoti tũtũ, no niĩ nyũmba ya thitima ngĩtengũranio rĩmwe. Atĩ nĩ tũgoti twa molders. Rĩu rĩ, wokire Nairobi kwa rita rĩa mbere, na wĩra waku wa mbere warĩ ũrĩkũ, Wawerũ? Wĩra wakwa ũrĩa ingiuga wakwa warĩ wa mbere warĩ wa kũgĩra makara na gũkũ na manga. Ala. Ngacoka tũkamarehe wa Ngigĩ twĩna my cousin na my brother wĩtagwo Tony. Cousin yakwa ĩtagwo Mũniũ. Mũniũ no wanjĩtire e mwandĩke we, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda ũni join nguonie wĩra ũrĩa ũrutagwo. Tũgĩthiĩ mwena ũcio, tũkarogota makara, tũkarehe wa Ngigĩ, tũkendia. He ũrĩa atũmaga nyone mbeca ona itarĩ mwandĩke, tondũ athiaga akanjĩra atĩrĩrĩ, twathi kũrĩa ĩ, we ndũgacũnge andũ arĩa maumbũrĩtie makara ĩ, nĩ matigaga makara maingĩ, umbũria makara maku ona ngũnia ciaku igĩrĩ, twendia wa Ngigĩ nĩ 1000 ikũnia. Koguo ndĩna 2000 Ciaku. ciakwa. Na nĩ arani support onake, kĩrĩa mendia nĩ angayagĩra. Rĩu ngĩkorwo nĩ ndambia kuona foundation yakwa ya gũkorwo nĩ ndĩrona kĩndũ kĩrĩa rĩu ingĩta mũgate wa o mũthenya. Ngĩcoka rĩu mbeca icio nĩcio ndacĩvire nini, ngĩthiĩ ngĩkora my aunt wĩtagwo Tata Njeri. Akĩni support, tũkĩamba tũkĩrĩha kĩgerio kĩrĩa gĩakwamĩte Thigio Boys. Agĩcoka ngĩmwĩra idea yakwa nĩ atĩa, ngĩkĩjoin ũhoro rĩu wa Kamĩrĩthũ Polytechnic, ndakiuma ũhoro wa makara. Nĩkĩ gĩatũmire wende gũkorwo ũgĩka maũndũ ma thitima? Thitima niĩ njugaga ti gũthomera, nĩ kĩheo gĩ thĩinĩ wakwa. No ngũthekie mũno, my uncle etagwo John Kĩhĩka ũrĩa ũinaga ĩ, gwitũ nĩ kũrĩ kĩheo. Ndambirie gũthondeka radio ndĩ class 6. Ala. Ti gũthũkia, gũthondeka, tondũ nĩ harĩ gũthũkia na gũthondeka. Gĩthũkia, we nĩ gũthondeka. Niĩ nĩ gũthondeka. Nĩkĩ Andũ gĩkĩte? Andũ a gwitũ ndoyaga thagiri, ngathondeka gĩteni, ũgakĩmonda, gĩgakorwo nĩkĩo gĩgũkorwo gĩgĩcũnda, nĩkĩo soldering gun. Rĩu ũgathondeka twa IC tũu andũ macinaga mũno. He kanda getagwo mũciri, acinaga o mũthenya, angenagia mũno. Rĩu nĩo makĩninua. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna kĩheo kĩrathumbũra thĩinĩ wakwa kĩgiĩ thitima, kĩgiĩ ũhoro wa radio, electronic na kĩĩ, rĩu niĩ already nĩ ndamenyete kĩrĩa Ngai arenda nduĩke. Koguo ona ndiatinda ngĩetherera. Arabu ndaririkana ũhoro wa mayaniko kĩhĩko ũguo ĩ, ngaigua family itũ nĩ kaũndũ gaka ge thĩinĩ witũ. Na ngagĩkorwo ngĩkarũmĩrĩra. Warĩkia cukuru wathire kũ wa thitima? Ndarĩkia cukuru ĩ, rĩu mwena wa gĩ Kamĩrĩthũ Polytechnic ĩ, ndajoinire my sister wĩtagwo Wanjirũ, akorwo mwena wa Thĩka, mwena wa Mũnyũ, nĩkuo ndatuĩkĩire shabiki wa Kameme FM. Nĩkuo rĩu ndamenyekeire rĩtwa rĩrĩ rĩakwa wa bundi wa thitima. Ndathi kũu ĩ, nĩ kũrĩ ũhoro wa kũhũrwo kware mahiga-inĩ. Mwanake wĩna kĩheo gĩa thitima na ũthomeire na ũhetũkĩte ĩ, Niĩ ngĩambĩrĩria harĩa thĩ. Kware. Ngĩikara thĩ wa ngeci na gakotore kengũre na riũa rĩkoragwo Thĩka tondũ nĩ ikamba-inĩ. Nĩguo. Mwĩroreri no Thĩka nĩ akwĩre- ikamba-inĩ? Nĩ ikamba-inĩ. Matige by the way. gũtũtanga. Wĩtana mũndũ wĩ Machakos agoka ihenya. Tondũ ona andũ arĩa twakĩandĩka nĩ ikamba rĩrĩa rĩkiumĩte mwena wa Machakos. Nĩguo, nĩguo. Niĩ tondũ ndiakĩrĩ na capital ĩ, my sister kũrĩa ahikĩte ĩ, nĩ kũu rĩu ndambĩrĩirie. Nĩ marĩ ihiga kwao. Wow. Ngĩcoka na ndĩmacokerie ngatho mũno tondũ nĩ manyitĩrĩire. Ona andũ aingĩ moĩ njiarĩtwo mũciĩ ũcio. Ona ũngĩmera ndĩ wa Kikuyu thaa ici andũ arĩa marerorera me mwena wa Mũnyũ Thĩka na nĩ njũĩ nĩ mũnji ndoreire, no makwĩre moĩ niĩ ndĩ wa kũu. Mamaka thaa ici. Kĩra sister yaku kaũndũ. My sister Lucy Mũthuri wake Wanjirũ mũno kwanza. na mũthuri waku Karanja, niĩ nĩ mwekire wega nĩ kũnyitĩrĩra, na brother in law yaku wĩtagwo James Gatamu. Nĩo manduĩte gĩkĩ ndĩ ũmũthĩ. Koguo nĩ ndĩramarutĩra ngobia na ngamera Ngai wa muoyo amarathime. Amen. Rĩu ndahũra kagoto ĩ, ndaikarĩire thĩ rĩu makĩhe kanyundo na ngĩkĩambi kũhũra kagoto. Ngĩhũra kagoto ngĩihũria ndaĩ ĩmwe. By then ĩma Ndaĩ nĩ ngiri ndũ, igĩrĩ. ndaĩ nĩ ndũ. Ndaĩ nĩ karori rĩu keho kagatagwo nĩ andũ erĩ. Nĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩna hinya wa kũmĩgata na kĩ. Nĩ ũrĩa ge gakũrũ. Nĩ ũrĩa ge gakũrũ. Ũkĩgũtha kagoto na moko Mathimaga ũkĩihũria. na bucket ici cia 17 liters. Bucket ĩyo ĩmwe ĩ, by then yarĩhagwo ciringi 4. Ĩ wahũrĩra niĩ gwakwa bucket ĩmwe nĩ 4 bob. Niĩ ndahotire kũhũra ndoo 250. Au. Tondũ rĩu ĩgĩkoragwo ndaĩ ĩrĩa ĩkua 250 nĩ ndacihũrire. Ngĩendia mbeca ndonire nyingĩ mũno, 2500. Au. No nĩ ciarutirwo bokeri wa 150 nĩ kanda iria icibokagĩra kware. Rĩu ngĩkorwo ndĩna 2300. Ngĩikara Hĩndĩ thĩ. ĩyo ndaĩ ĩyo wamĩhũra na mathaa maigana James? Rĩu ĩyo ndamĩhũra kiumia kĩmwe tondũ mũthenya gũkĩrĩria ndoo 50 acio nĩ ma expert arĩa makoragwo kũrĩa. Rĩu niĩ ndahotaga kũhũra 20 30. Ngĩgĩcoka ngĩiva na ngĩkorwo ndĩ mũru mũno. Ona niĩ ngĩambia kũhũra 45 ĩrĩa arĩa angĩ mahũraga per day. What? Yeah. Haya, kĩroko kĩa mũndũ wĩ Kware gĩkoragwo kĩhana atĩa? Mũthenya wake ũhanaga atĩa? Mũthenya wa mũndũ wa Kware ũkoragwo ũhana ũũ. Rũcinĩ wokĩra nĩ ũrĩe wega. Ĩĩ. Tondũ wagĩthiĩ wĩra-inĩ mũritũ. Nĩguo. Waingĩra harĩa ndũkarore riũa. Mahiga gũkoragwo na andũ arĩa maramaruta rũthingo-inĩ. Ehe. Na kwĩ mũndũ ũrĩa ũragwatũrĩra, ĩ nĩgetha akĩhũre marĩa megwaka. Ũitĩki ũrĩa ũratigara nĩguo ũhũragwo kagoto. Ehe. Ũgakĩhũra ũcio kagoto, ũyũ ũngĩ naguo ũgakĩendio wĩ mahiga. Rĩu niĩ my sister haha ha my brother in law rĩu ithe wa Njeri Karanja ĩ, rĩu nĩho ndacuhĩrĩra. Ndakoragwo rĩu ũitĩki ũrĩa arahũra tondũ we nĩakĩhũrĩte na arerete ciana ciake igathoma nginya ma university thaa ici. Wow. First born wake araruta na cooperative, koguo nĩ ara-achieve. Mahiga nĩ mateithagia mũndũ, koguo ti kĩndũ atĩ ũngĩigua ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩhũra ũguo ĩ, na nĩ andeithĩrĩria gũkorwo ngĩoya kagoto gake ngakĩhũra ĩ. Nĩguo. Na nĩndakinyia rĩu nginya kwandĩkana mbeca ici ndendirie ya mbere nĩkuo Ai we, we ndandĩkanire. tiga ũhoro ũcio. Tondũ niĩ ndĩrakĩheo irio nĩ sister yakwa. Nĩ ũkwandĩkana? Ngĩandĩkana. O gũkũ Kware-inĩ? Ĩĩ gũkũ Kware-inĩ Ona ngĩkorwo nĩ ndĩna kanda wĩtĩkĩtie. ici igĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndaihũririe rĩu magũrũ 10, ĩ rĩu makĩria ma 250 rĩu twaihũririe ndoo 500. Tũkĩendia. Ngĩona ndaneo 5000, ũtũro wakwa ũkĩambia ũguo. Oh my Hĩndĩ rĩu ndathũkũmire ũguo ĩ. Haya, kũrĩ handũ warũngĩrĩra Wawerũ atĩ mũthenya wa Kware ndũkarore riũa. Ndũkarore riũa. Ehe. Tondũ warora riũa kũu ndũngiuma ona kĩ. No kuma ũkuma. No kuma ũkuma. Tondũ kwĩ challenges nyingĩ mũno. Kagoto karĩa nĩ ũhũrire nĩ kuria, ta rĩu ũguo kũraura gatingĩgĩrwo ĩ tondũ Kware ikoragwo kũndũ marima-inĩ. Ĩĩ nĩ kwĩ maĩ. Arabu okorwo nĩ thogora rĩngĩ he mũndũ ũgũtemenga gake ndiraithi nĩgetha gathiĩ na ihenya. No we nĩ ũrenda ũgagũteithie. Koguo nĩ ũromĩrĩria mathĩna marĩa ũragerera wĩ Kware. Koguo mũndũ ũcio nĩ omagĩrĩria maũndũ mau mothe na finally nĩ ahotanaga. Ũkĩihũria mũgukumi. Ngĩihũria rĩu mũgukumi. Rĩu ngĩkorwo ndĩ mũndũ gĩtonga rĩu nĩ ndĩraiga kũrĩa. Then o hau ngĩona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũretwo James Gatamu ithe wa Njeri ũyũ rĩu brother ĩno nini ya mũthuri wa sister yakwa ĩ, tũkĩjoin nake. Akĩnyonia njĩra ĩngĩ ya gwetha mbeca, tũkĩhingũra pool table. Ala. Rĩu ndĩna Kware, ndĩna pool table. Rĩu koguo niĩ mũthenya ndĩratinda Kware gwakinya thinacara, ngathiĩ ngahingũra pool table tũgathaka nginya thaa 5. Rĩu ngĩkorwo ndĩ ũguo, ngĩkorwo rĩu ndĩ mũndũ ũrehota na mũndũ ũreĩkĩra maũndũ make. Na ngĩkorwo rĩu ndĩ mũndũ wĩna mbeca nginya ngaro ĩrĩa ĩhikĩtie nĩho ndamĩoneire. Kware? Ĩyo Pool ndĩrĩ table? Kware, ĩyo rĩu ĩ pharmacy, ĩ pharmacy-inĩ yendagia. Rĩu ndathiĩ kũgũra tũ cetirizine na tũtawa Twa twa mũgongo. mũgongo nĩ ũndũ wa Kware ĩ. Akĩnyenderi na ndanyandĩkĩre ũrĩa ngũthiĩ kũnyua. No ngoro-inĩ nĩ ĩranjĩka kairĩtu kau no gake mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo ũreĩtĩkia na umĩte Kware? Ĩĩ, Na ũrenda umĩte mũndũ ũrendia chemist? Ĩni. Na nĩ ũĩ nĩ Angĩenda ndagĩtarĩ? kũmenya athomete nginya kũniĩ. Na ndĩ ndagĩtarĩ wa maũndũ mangĩ. Wĩ ndagĩtarĩ wa Kware? Ĩĩ, rĩu ngĩyoya hau. Kuma hau rĩ, wathaka puru, wahingũra puru na wĩna Kware, wacokire rĩu nĩ wacĩvagi? Mũno. Mũno ũtũũro ũyũ wendaga kĩrĩa wathũkũma kĩmwe gĩgathiĩ saving-inĩ yaku. Gĩkorwo ndĩra save haha, ũũ ndĩracĩvĩra ĩ mũthuri wĩtagwo Mbũrũ wa Comba ĩ, tũgĩcemanithio nake through gatamu. Rĩu brother ya mũthuri wa sister yakwa arutaga wĩra wa thitima, na ndĩmũrutĩre ngobia thaa ici gwa Kameme TV, ndĩmwĩre wĩ wa bata. Anjĩrire kiugo itakariganĩrwo, we ona ndiũ ũreka atĩa kware. Oh. Ndiũ ũreka atĩa kware. Ngĩmwĩra nĩkĩ ndakũhe wĩra, ndona ũrĩa waruta na thitima-inĩ kwĩna mbeca nyingĩ itarĩ mĩnoga gũkĩra kĩrĩa Nĩ kware. Kware-inĩ. Ngĩmwĩra nĩguo kĩnyonie njĩra. Wangeci nĩ aheire wĩra wa mbere Mbũrũ, ngĩthiĩ ngĩũruta, no to nake ngoma ndakomaga, nĩendaga gũchallenge andũ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda Nĩguo. kuona ũtheri. True. Wĩra wa mbere ndiarĩhirwo, na nĩ twarĩhanĩtie na mũthuri ũcio ciringi 9500. Nĩguo. No ndarĩkia njĩri atigĩire mbeca mũtumia, ndagĩra kwĩ mũtumia, mũtumia akanjĩra cina mũthuri. Mama Karũgano gũcokanĩria. kanenehire hĩndĩ ĩrĩa manjũganĩirie ĩ, final mũtumia akĩhurũka. Oh, Rĩu Jesus. ndagĩra mbeca kwĩ mũthuri after mathiko, anjĩrie atĩ India nĩ ire nyũkwa mbeca. Ngĩciheana. No ndwakuire ngoro? Ndiakuire ngoro. Wĩra ũcio kwanja nĩguo wani marketire, tondũ Nĩguo. mũtumia ũcio nĩ arĩ mwaria mũno ĩ. Aiga no no njĩkĩrĩirwo nĩ kĩmwana kĩ hau kĩnini ta kĩ gĩtarĩ kĩrebi, tondũ andũ aingĩ bundi a thitima nĩ moyagĩra njohi magatuĩka waste. Rĩu ona ndĩ mũndũ wĩ normal sober thaa ciothe, nĩ akenirio nĩ niĩ, akĩni market. Ndambĩrĩria gwĩka wiring nyũmba Mũnyũ, gwĩcia 90% ya household cia Mũnyũ Nĩwe wĩkĩrĩte. nĩ guoko gũkũ gwakwa. Praise be to Jesus. Amen. Rĩu rĩ, wĩra wa thitima mũndũ angĩambĩrĩria ha, kana hihi rĩrĩa ũthũkũmĩte mũno rĩ, na aici tũtirakĩmera magũgwethe, rĩrĩa ũthũkũmĩte mũno ũkoragwo na mbeca cigana? Thaa ici ũngĩthiĩ ngwĩte wĩ bundi wa thitima, ndĩna wĩra wakwa, per day mbeca iria ingĩkũrĩha nini nĩ 1500. Wow, per day? Na per day ya bundi wa thitima ĩkoragwo gwĩka ũrĩa ũgũkĩte gwĩka. Wangeci, no nyingĩre ta gũkũ studio na ya Kameme TV, gũkorwo thitima nĩ igũfrika hanini na mũndĩhe 3,000 na ndanina 30 minutes. Koguo nĩ ũrĩa ũgũkĩte gwĩka ũgathũkũma ũguo. Yeah. Haya, mũndũ akwambĩrĩria ha, mũndũ wĩna wendi wa wĩra wa thitima? Kwĩ mũndũ wĩna wendo no ndoĩ harĩa kwambĩrĩria? Mũndũ wĩna wendi wa kũingĩrĩra wĩra ũyũ tũrutaga wa thitima, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũthire guoya. Wa kerĩ nĩ wĩĩtĩkie. Wa gatatũ nĩ woe ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. No ũkorwo nĩ ngũrutĩte wĩra wa thitima kũrĩa field-inĩ, no ndũrĩ karatathi ũngĩũka ũneane handũ. Etha thukuru ĩrĩa ĩhetũkĩtio. Ndona nĩ irahingwo. Etha thukuru ĩrĩa ĩhetũkĩtio, ũthiĩ ũmathe ũgĩ kũu, ũcoke ũtũkore tũgũkunũre harĩa ũtigarĩte. Hallelujah. Amen. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ kwĩna maũndũ maingĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩka, na nĩ njũĩ kũrĩ na andũ aingĩ mangĩenda wĩkĩre ũmekĩrĩre thitima manyũmba mao, mĩako nĩ mĩingĩ. Mũndũ angĩkuona atĩa, Wawerũ? Mũndũ ũngĩenda kũnjetha, niĩ ndĩ muoneki mũno, tondũ wa mbere ndĩ Facebook, ndĩĩtaga Wawerũ bundi wa thitima. Nĩ ndĩ Twitter-inĩ, njĩĩtaga atu wa thitima wa Werũ. Nĩ ndĩ namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ĩtarĩ yahora. Nĩ 0721 940 670, 940 670. Mũndũ ndangĩnjaga. Haya, ndũkĩgeithie jeshi, tondũ nĩ njũĩ nĩ Jeshi gwetereire. nĩ ndĩramenya mũnjetereire mũno nĩgetha ndĩmũgeithie. Wa mbere he andũ twathoma nao na nĩ arata akwa nginya mũthenya wa ũmũthĩ. He Mĩrĩ wa Mbũi, he Mĩrĩ Njambi wa Mbũi, Steven Njoki Gĩceha, na hena Andrew Ng'ang'a na Wang'ang'a wa Njoroge wa kũrĩa kwa Kagiri. Mara arata akwa Mũnyũ othe nĩ ndamũgeithia kũrĩa Mũnyũ ndoreire inyuothe mũrĩ, akina Kahoreru mũkawa-inĩ anyanĩrĩirie mũno kũu. Andũ acio othe, my sisters arĩa tũciaranĩirwo nao, na karastboni gaitũ getagwo Cecilia Rũirũ kathikĩrĩirie na gakanyindorera mũno. Macambiki, tondũ nĩndamenya no mahũre Wanyũike mũno augire rĩ. ndũkamũgeithie. Wanyũike augire ndikamũgeithie, ndakamakereke nĩ ekũgũra ndaipa mwaka ũmwe amenye nĩ atĩa ũhoro ũtũũro ũkoragwo ũhana. To thaa ici ndamenya aratwĩtĩra mũno, no egũgĩũka na akũre. Egũtũkora. Koguo nĩ ngũgeithia Gideon Wanyũike, our chairman, Ngura wa Thĩka, Kamanũ wa Kamanũ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩrĩma wa Thũgũnũi, acio othe Na nĩ mũtumia ndamũgeithia. waku? Ngai, ndiũĩ ingĩinũka kũ. Hikĩtie LG, life is good. Etagwo Lea Wanjirũ Gĩcangi. Mama Sami, ndakũgeithia wĩ Kasarani na twana twakwa Sami na Nĩguo. Jane, na Thank no you. tũgũtonga. In Jesus name, amen.